Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaicyo gũnetha mwagatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ nĩ mweri 29 mweri-inĩ wa Oktoba tukĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti ya The Standard na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ici nĩ kũmũrĩka iramũrĩka gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩa bũrũri tũrigainie bũrũri wa Tanzania. No gũkũ nĩ kũndũ kwĩna mbu, andũ aingĩ nĩ marauga ona ti gĩthurano gĩkĩ nĩ atĩ nĩ ta kĩũndũ gĩa gũthiĩ gũkindĩra wathani wa Samia Suluhu. Samia Suluhu nĩ akoretwo aikarĩire andũ mũno na agatindĩkĩrĩria andũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania ona arĩa makoragwo me mwena wa mũng'ethanĩro. Aya nĩ andũ makoretwo makĩherithio na magacoka kũguthũkio mũno, kũhanyũkio mũno na makonio ngangambũte ona amwe arĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mangĩronekereka mangĩrarehire ũcindani mũnene kũrĩ Samia Suluhu matigũgĩkorwo magĩthiĩ gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Kuo ngathĩti ici nĩ kũmũrĩka iramũrĩka ndeto ici. Ngathĩti ya Daily Nation raiga Samia eyes history, ũririkane ndarĩ athurwo rĩngĩ, nĩ gũkorwo agĩthurwo rita rĩa mbere tondũ hĩndĩ ĩyo agĩtigũthurwo athurirwo oire wathani hĩndĩ ĩrĩa John Pombe Magufuli acokire gũtuĩka nĩ ahurũka. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ angĩgĩkorwo nĩ agũthurwo gĩthurano gĩkĩ nĩkĩo gĩgũkorwo athurĩtwo rita rĩa mbere gũtongoria bũrũri wa Tanzania. Ngathĩti ya The Standard nayo raiga Samia versus Suluhu na gĩthurano gĩa Tanzania mũthenya wa ũmũthĩ ti gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩana tarĩ mũgemio wa Samia Suluhu eheretie mũng'ethanĩro wothe ũrĩa ũngĩcoka gũtuĩka nĩ mũng'ethanĩro wĩkĩene, agatiga bunjĩka iria aroneka nĩ egũka hotete. Andũ othe marauga gĩkĩ no ta gĩkindĩro kĩa wathani wake na nĩkĩo ngathĩti ĩno raiga atĩ Samia aroka gũcindana na Suluhu. Koguo gũtirĩ ũndũ wĩkĩene ũtanyĩtwo gũkorwo gĩcenjia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Tanzania nĩ kũndũ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mategũgĩkorwo magĩthiĩ wega, especially maũndũ megiĩ ũhotomia wa ihoto cia o mũndũ, kũrĩa ona nyũmba cia mohoro itikoretwo ikĩaria na hĩndĩ ĩrĩa cierĩ igagĩcoka gũtuĩka nĩ ikũhihinywo. Maũndũ macio nĩ gũtarĩrio, nĩ maratarĩrio na makarikĩrio nĩ ngathĩti icio cierĩ. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti nayo nĩ kũria ĩroria Parliament or puppet, nĩ mbunge ya bũrũri wa Kenya nĩyo ĩramũrĩkwo. Ona ngathĩti ĩno ĩkoria kĩũria, ĩno nĩ mbunge kana nĩ puppet? Puppet nĩ kĩndũ kĩhana kĩruru gĩkaga o ũrĩa kĩerwo. Mbunge ya bũrũri wa Kenya nĩ yatuĩkire ya gwĩtĩkagia ta gĩtiro maũndũ marĩa mothe thirikari ĩrenda. Nĩ ta MPs makinyaga kũrĩa mbunge makerwo kuma haha mũtigambie rĩu kũhũthĩra meciria manyu, mwĩkage ũrĩa mũkwĩrwo nĩ thirikari. No gwĩka mekaga ona matikoragwo magĩciria kana ũrĩa mareka nĩ kwagĩrĩire, matikoragwo magĩciria. Andũ arĩa mamatwarire kũrĩa mbunge ũrĩa mangĩenda maũndũ makorwo magĩkwo mendaga gwĩka maũndũ ma gũkenia thirikari. Mawatho nginya marĩa maroneka biũ ti mawatho mega, nĩ mawatho ma ũhinyanĩrĩria. Mbunge ĩno ĩthiaga mahĩtũkĩtie o rũcinĩ maũndũ marĩa thirikari ĩkwenda makorwo magĩkwo. Mbunge yugaga ĩre no kũhĩtũkia tũkũhĩtũkia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo kĩng'ũrĩkĩtie Akenya na njĩra nene mũno. Reke nyambĩrĩrie na ndeto twarĩa irarĩkĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ithurano cia bũrũri wa Tanzania nĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. No ngathĩti ĩno raiga ici ti ta ithurano, nĩ ta igongona rĩa gũkindĩra wathani wa Samia Suluhu. Gũkũ Tanzania nĩ kũndũ kũritũhĩte mũno ica ikuhĩ, na democracy ĩkĩroneka ĩrathiĩ na mbere hatekĩtwo. Democracy nĩ kuoneka ĩroneka no kũninwo ĩraninwo. Ona ithurano ici kũratũka nĩ ta Samia wathiĩ gũcindana na Suluhu. Nĩkĩo ngathĩti ĩno raiga Samia athiĩ gwĩcindana nake we mwenyewe. Samia gũcindana na Suluhu kuga atĩ nowe wiki ũgũgĩkorwo kĩharo-inĩ tondũ nĩ aheja mũng'ethanĩro wothe ũrĩa ũngĩrwo nĩ mũng'ethanĩro wĩkĩene. Mũng'ethanĩro ũrĩa wĩ mayo nĩ ũtindĩkĩtwo agatigia mĩgoco ĩrĩa egũkarangĩte nĩgetha agĩcoke gũtuĩka nĩ athurwo. Ũguo Samia nĩ tawe wĩ nyiki wĩ kĩharo-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mĩthingi yothe ya demokrasia ĩrĩa yarĩtwo nĩ mũthuri mũtĩku wetagwo Julius Nyerere yothe nĩ kuoneka ĩroneka nĩ yanangĩtwo na ĩgaitĩrĩrwo thĩ nĩ Samia Suluhu. Andũ a kawaida kũrĩa bũrũri wa Tanzania rĩu ona nĩ makinyĩte handũ makaigua atĩ nĩ mahotekete mũno. Andũ aingĩ nĩ maroiga atĩ nĩ makoretwo mena mĩnyamarĩko bũrũri-inĩ wa Tanzania, ona ateti na ateti ateti a mũng'ethanĩro kũratuĩka nginya amwe arĩa monekaga mbere marĩa kĩama gĩake ona no makoretwo makĩonio rũkũrĩ gũkũ nginya mũingĩ ũkirĩtio biũ. Andũ a gũkũ Tanzania matikoretwo makĩaria ũguo kũratuĩka ona gĩgĩtagwo gĩthurano kĩnene nĩ general election. Gĩkĩ ti gĩthurano kĩngĩtwo nĩ gĩthurano. Andũ aingĩ ona nĩ maroiga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩgeri tu gĩa kwenda kũmenya ũbuthu wa bũrũri wa Tanzania harĩ ũkinyĩte. Andũ aingĩ maroiga gĩkĩ ti gĩthurano no kaũndũ kega nĩgetha tũmenye ũbuthu wa maũndũ ũrĩa ũkinyĩte harĩa ũkinyĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania. Andũ aingĩ gũkũ Tanzania nĩ kũratuĩka
ati ni makinyete handu makoigona matigo kuro makiumira gwikia kura tondu maroigona matireciria kura yao ni gukorwo na bata. Andu ni makinyete handu makaga mwihoko biu ati kura yao no ikorwo ikiriheo ugaruruku, koguo andu aingi ni maroiga ati matigo ikorwo makiumira nigetha makorwo magikia kura. Samia Suluhu oire wathani mwaka wa 2021 thutha wa gikuo kia John Pombe Magufuli, akioya wathani okire agathiriirio muno akiragwo ati ni mundu ukurehe maundu ma ugaruruku wa bata bururi-ini wa Tanzania. Na nima aingira gite-ini aingirire gite na ngene ya nyingi tondu okire ohorithetie oho aria mohetwo ni undu wa itumi cia gisiasa, na akiuga ngathiti iria Magufuli aharaganitie iria ciahuritwo marufuku iria ciekĩrĩirwo mikana. Akiuga ngathiti icio ciothe ni ciarekererio nigetha ikorwo igicoka wira. Andu na aya mari andu makiri na makini ni makorirwo mena mwihoko munene muno ati Tanzania riu maundu mahota gukorwo makiagira ni undu wa ngene ya ici Samia Suluhu okite ari nacio. No kumbe giki giothe kiari kiundu kiana gia kifunga macho mari oro maheni makumateithiriria guikarira giti na guthigeria giti guikarira giti na meri. Hindi ria ikarire giti wega ni ambiriirie kwiyonania wega na marangi make mothe magicoka gutuika ni moimira. Akiambiriria gucokanĩrĩria hinya wothe wa gĩthirikari moko-inĩ make na nigetha atume ndũmĩrĩri onanie we niwe munene na ni arĩkĩtie gũikarĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria bũrũri wa Tanzania. Ndabatiĩ gũkorwo akĩũrio nĩ mũndũ. Ambĩrĩirie kũnyitithia anene a mũng'ethanĩro haha. Anene a mũng'ethanĩro nĩ mahanyũkio nĩ borithi magicoka kũnyitwo, angĩ makĩambĩrĩria kũreherwo thitango itamenyekanaga wega kũrĩa iroima. Akinyire handu nginya akihingithia mĩcemanio yothe ya gĩũteti, mĩcemanio ya gĩsiasa ndirekagwo, na hĩndĩ ĩrĩa yekwo andu magacoka gutharĩkĩrwo nĩ borithi. O tiga mĩcemanio yake no ĩrathiaga na mbere, na thirikari ĩkĩambĩrĩria kũmũrĩka na gũthigana mũingĩ ũgacoka ũgĩkinya handu ũgĩkĩrwo heho ĩmwe njũru mũno, tondu kwaria kaũndũ kũrĩa mwena wa Tanzania no wĩkore ũgwati-inĩ, na andũ aingĩ ona nĩ mekorete ũgwati-inĩ wa kũnyitwo mĩgwate. Ona ũngĩaria kaũndũ karoneka karĩ ga gũtheca thirikari, andũ nĩ moragĩtwo bũrũri-inĩ wa Tanzania. Honge cia gĩthirikari iria mbere ciatuĩkaga ati nĩ cia kũrehe mwĩhoko harĩ mũingĩ, ati nĩ cia kũhe mũingĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩgitio, igĩcoka gũtuĩka nĩ honge cia kũhũthĩrwo kũhihinya na gũkiria andũ na kũhahama andũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kũrĩa Tanzania ngathĩti ĩno raiga ona andũ matiraria mũno, andũ mararia na mĩhehu. Ndũngĩaria ũndũ nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, ona ũretigĩra nginya andũ arĩa magũkuhĩrĩirie, tondũ ndũramenya mũndũ ũyũ kana hihi nĩ gĩcero gĩa thirikari. Akenya haha nĩ moĩ ndeto ĩno wega. Akenya nĩ makoretwo me handũ haha hĩndĩ ya wathani wa Moi, hĩndĩ andũ matendaga kwaria tondũ na wonaga mũndũ ũcio mũrigai-inĩ kangĩgĩkorwo arĩ mũkunyanĩri wa gĩthirikari ya Tanzania. Haha niho makinyĩte, na kũratuĩka mwĩhoko atĩ andũ no makorwo magĩcenjia maũndũ maya matarathiĩ wega gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwĩhoko ũcio nĩ ũrĩire no kahũa ta maĩ ma irima. Andũ a Tanzania matirĩ na mwĩhoko atĩ maũndũ no macenjio nĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ othe nĩ moĩ gĩkĩ ti gĩthurano, gĩkĩ nĩ gĩkindĩro kĩa wathani wa Samia Suluhu. Ngathĩti ĩno nĩ tumite andĩki ayo a mohoro kũrĩa Tanzania nĩ ũndũ wa gũkorora na gũcũthĩrĩria maũndũ megiĩ ithurano cia mũthenya wa ũmũthĩ. Na ngathĩti ĩno raiga nĩ ĩrakoretwo ĩkĩaria na andũ matiganĩte, nĩ ĩrarĩtie na mũtwarithia ũmwe wa taxi kũrĩa mwena wa Moshi, na aroigĩte tayari andũ a Tanzania nĩ moĩ nũ ũrĩhotana. Andũ a Tanzania matietereire atĩ nĩ gũgĩkorwo na ũgarũrũku. Andũ a Tanzania nĩ marona gĩkĩ na atĩ gĩthurano nĩ kĩũndũ oro ũguo kĩhana tarĩ o kĩũndũ gĩa gũteithia ritie nĩgetha gũcoke gũtuĩke atĩ Samia nĩ agĩthurwo na nĩ akindĩrwo. Ũguo noguo andũ makoretwo makiuga thoko-inĩ na thitĩnji cia bathi. Na ngathĩti ĩyo nĩ ĩracerete kuma kũrĩa Arusha marathiĩ nginya Dar. Mwĩhoko wothe wa andũ a Tanzania nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ ũgĩkorwo ũgĩcenjio. Arori a ithurano arĩa tayari me kũrĩa Tanzania ona nĩ maroiga gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona ti gĩthurano kĩa nũ gũkorwo gĩathana. Ũrĩa ũgwathana tayari nĩ oĩkaine. Gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gĩa kũrora tu kana Tanzania nĩ kura nĩ gũkorwo ĩtigĩtie kabata kanini kayo. Kĩu nokĩo kĩũndũ kĩrĩa kĩratũma andũ maige hena bata wa gĩthurano, o kũmenya kana kura nĩ gwĩkorwo ĩna bata kana kura nayo nĩ kinyete handũ ĩgaĩtuo kĩndũ gĩtarĩ na bata. Andũ aingĩ maroiga atĩ gũikia kura na kwaga kura no ũndũ ũmwe, na nĩkĩo gũtanyĩtwo atĩ namba ya andũ arĩa megũgĩkorwo makiumĩra gũikia kura thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, namba ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩcokete thĩ na njĩra nene mũno. Suluhu we nĩ ekĩrĩte ibaũ nyingĩ barabara-inĩ cia kambĩ-inĩ na kũratuĩka hakuhĩ barabara ciothe cia Tanzania. Ũkiuma kĩharo kĩa ndege nginya ũkĩingĩra matũũra-inĩ ma Tanzania ũrona ibaũ ciake ciothe cia kuga nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthurwo. No he kĩbaũ kĩmwe kana rĩrĩa ĩtagwo billboard ĩmwe Samia ekĩrĩte hamwe na mũng'ethanĩri wake mũnene, agacoka hau thĩ akandĩka atĩ nĩwe president wa andũ othe. Agekĩra kĩbaũ kĩmwe, agacoka bicoro ĩyo yake kĩbaũ gĩake gĩa kambĩ-inĩ, agekĩra mũng'ethanĩri wake mũnene, agacoka akandĩka we nĩ president wa andũ othe. Andũ a Tanzania nĩ mang'ũrĩkĩtio mũno nĩ kĩbaũ gĩkĩ.
na mang'ũrĩkĩte nĩkĩ tondũ gĩkĩ nĩ ta kĩbaũ gĩa kũmathirĩkia ĩno nĩ billboard ya kũmonia gũtirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka Suluhu nĩ billboard ya kũmonia we nĩwe wĩ gĩtĩ-inĩ na gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩka na mũndũ ũyũ Suluhu ekĩrĩte kĩbaũ-inĩ gĩkĩ mũndũ ũyũ mahũrĩtwo mbica nake ti mũndũ ũngĩ nĩ mũndũ wĩtagwo Tundu Lissu gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa gũthirĩkia Samia arathirĩkia andũ a kũrĩa Tanzania tondũ ũyũ wĩtagwo Lissu ũyũ ekĩrĩte kĩbaũ-inĩ ũyũ ekĩrĩte billboard-inĩ yake ona ndarĩ ithurano-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ Lissu nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro no thaa ici ũguo nĩ kũhingĩrwo ahingĩrĩtwo njera na kĩama gĩake kũratuĩka ona nĩ kĩgirĩtio gũkorwo gĩkĩrũgamia mũndũ mũnene wa kĩama gĩkĩ Lissu njera na kĩama gĩake gĩacoka gĩgĩkĩrĩrwo mũkana gĩtingĩrũgamia mũndũ ũrĩa ũgũgĩkorwo agĩthiĩ ithurano-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ Lissu athitangĩtwo na ũthigani na maũndũ marĩa metagwo ma ũkunyanĩri wa bũrũri kana treason na mũndũ angĩonekana ihĩtia rĩrĩ kũrĩa bũrũri wa Tanzania no kũnyongwo angĩnyongwo kana hihi angĩgĩkorwo ndekũnyongwo mũndũ ta ũyũ no atũre athamaga na njera gũkũ Tanzania Ngathĩti nĩ gathi na mbere na gũtarĩria nĩ hĩndĩ gũthũkĩte mũno tondũ andũ nĩ makoretwo makĩnyitwo mĩgwate angĩ kuma hĩndĩ manyitirwo mĩgwate nĩ moragĩtwo na angĩ mĩĩrĩ yao ndĩrĩ yonekana kwĩ mĩĩrĩ Tanzania ĩkoretwo ĩkĩrogotwo na ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩrarogotwo ya andũ moragĩtwo na mĩĩrĩ ĩgaitĩrĩrio acid andũ makoragwo na magaitĩrĩrio acid andũ amwe kuma hĩndĩ manyitirwo mĩgwate matirĩ monekana na gũtuĩka atĩ ndũronekana Tanzania no ũndũ ũmwe na kuga we nĩ wamĩririo mara gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmwe gĩa kuga nĩ wang'eirwo andũ nĩ makoretwo makĩũragwo na njĩra nene bũrũri-inĩ wa Tanzania arori ithurano aingĩ nĩ maroiga atĩ haha hatirĩ gĩthurano na kĩrĩa kĩho ngathĩti ĩno rĩga nĩ well orchestrated ritual na gĩkĩ nĩ kĩgongona tu gĩa gũka gũikarĩria Suluhu gĩtĩ wega nĩgetha gũgĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ athurwo kuma Arusha kũratuĩka kĩama kĩrĩa gĩa Chadema kĩaiguĩkĩte mũno kũratuĩka gũkũ kũndũ gũkirĩtwo biũ kũrĩa Arusha kĩama gĩkĩ gĩa Chadema nĩ kĩaiguĩkĩte mũno no gũkũ gũkirĩtwo biũ ngathĩti ĩno nĩ ĩracerete gĩcigo gĩkĩ na ĩrakorire andũ makirĩte ona ndũngĩcira kwĩna gĩthurano gũkũ gũtirario ona andũ marekaga kambĩini ya mũthia arĩa marekaga kambĩini marathiaga nyũmba kwa nyũmba kĩrĩa tu kĩroneka kũrĩa Arusha nĩ poster cia Suluhu iria kũratuĩka cironeka cigĩrĩirwo igũrũ wa poster cia andũ arĩa angĩ na ici nĩ poster atĩ ciarehirwo na bunjo nene mũno kũratuĩka ati poster nginya nĩ ciĩkĩragwo nyũmba-inĩ ya andũ nyũmba yaku kĩũmbe ĩgoka poster ĩkamandĩkithĩrio ya Suluhu na wahĩtia ũmĩrute rĩu ningĩ nĩ kuga atĩ nĩ waikia higa borithi tondũ ũyũ ũretwo Tundu Lissu nĩ athaithanĩte mũno nĩgetha akorwo akĩrekio na bodi no maũndũ make ma mathaithana ma kũrekio na bodi nĩ makoretwo makĩregwo aikirio njera kana aikĩtio njera ĩmwe ya iria njũru mũno bũrũri-inĩ wa Tanzania Lissu ũyũ ũrĩrĩkane nĩ erĩga kũrathwo ahũrĩtwo rithathi nja wa nyũmba yake kũrĩa mwena wa Dodoma na nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ Ngai waregire nake tondũ mũndũ ũyũ ahũrĩtwo rithathi 16 arathwo ambire kũrigitĩrwo kũrĩa Dodoma agĩcoka kũrĩhwo thibitarĩ wa Aga Khan gũkũ Nairobi bũrũri-inĩ wa Kenya no athondekerwo gũkũ Nairobi bado nĩ onekire ndaragĩra agĩcoka gũtwarwo nginya bũrũri-inĩ wa Belgium na arĩkia gũthondekerwo kũrĩa Belgium nĩ acokire kũikaranga na akĩhitha gũkũ Belgium tondũ nĩ onete nĩ kũragwo aroragwo no nĩ acokire gũcoka Tanzania mwaka wa 2023 na agĩcoka gũtũngwo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene mũno andũ arĩa mamũtũngĩte mecirĩtie rĩu Tanzania nĩ gũcoka maũndũ-inĩ ma democracy nĩ tondũ atĩ Lissu nĩ acoka no acoka ona ndaikarire athire anyitĩtwo na agĩcoka kũreherwo thitango thaa ici ũguo nĩ waigua tayari akĩrĩ o njera rĩu thirikari ya Tanzania nĩ ĩkoretwo ĩgĩtheremia maheni ĩkoiga atĩ Lissu nĩwe mwenyewe wendaga gũikara njera ona maroiga atĩ nĩ arĩtwo oime njera ethiĩre na thayũ atĩ akarega koiga njera nĩkuo kwega nĩguo maroiga gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩragĩkwo mũthenya wa ũmũthĩ ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard family ĩmwe kũrĩ Mabahati na Ikuru ĩna kĩgirĩko maroiga atĩ mwana wao nĩ kũhenio henirio na agĩcoka gũtwarwo bũrũri-inĩ wa Russia atĩrĩtwo aratwarwo wĩra ũngĩ bũrũri-inĩ wa Russia no rĩu nĩ maroiga atĩ ũyũ mwana wao nĩ kũhatĩte mbara-inĩ cia Russia na Ukraine riboti nĩ ikoretwo ikiumĩra na andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩmenyeka ũrĩa mahenetio magatwarwo bũrũri-inĩ wa Russia meritwo matwarwo mawĩra-inĩ mangĩ na andũ aya thaa ici ũguo mahatĩte mbara-inĩ ndũrũ kũrĩa Russia ĩrahũrana na bũrũri wa Ukraine family ĩno ya Bahati ĩroiga nao mwana wao nĩ kũhenio henirio atwarwo wĩra ũngĩ bũrũri-inĩ wa Russia na rĩu ahatĩte mbara-inĩ ĩno family nĩ ĩroiga atĩ mwana wao rĩu nĩ atigire kwaria nao na nĩ mambĩrĩirie kũgĩa na wasiwasi makinyĩte handũ nginya makambia kũrigwo kana mwana wao akĩrĩ muoyo kana nĩ oneire ũru mbara-inĩ tondũ ndagĩkoretwo akĩyaria mwanake ũyũ rĩtwa rĩake etagwo Rubeni Ndung'u wa Ngarĩ wa mĩaka 29 oimire Kenya mweri-inĩ wa kanana na erĩtwo atĩ aratwarwo Russia kũruta wĩra wa ũrangĩri erĩtwo aratwarwo wĩra wa Washimeni na nyina wetagwo Jane wa Ngarĩ nĩ aroiga atĩ hĩndĩ ĩno mwanake wake aikaraga rĩ Mũru Kiambu County nĩ rĩrĩa Ndung'u amũhũrĩire thimũ
akimwira he wira oneiro bũrũri-inĩ wa Russia no nyina aroiga Ndung'u amwira nĩ onete wira bũrũri wa Russia we ndamakire tondũ Ndung'u nĩ athiĩte wira Qatar na agathiĩ wira Somalia na agacoka arĩ o thayũ koguo neciragia ona gũkũ Russia no kũndũ kwega mwana wake no agĩthiĩ agathũkũme. Ndung'u akinya Russia nĩ kũratuĩka atĩ nĩ amahũrĩire thimũ na akĩmera atĩ nĩ akora maũndũ nĩ macenjetie atĩ tondũ nĩ erwo athiĩ training ya kĩjeshi na atĩ nĩ kũneanwo araneanwo kũrĩ jeshi ya Russia atĩ nĩo megũgĩkorwo makĩmũhe mathomo ma kĩjeshi. Hau nĩho family yambĩrĩirie kũgĩa na wasiwasi makĩrigwo rĩu nĩngĩ kaĩ wĩra wa Russia wa ũrangĩri mũndũ agĩcoka gũtuĩka araheo mathomo ma kĩjeshi. No thĩna rĩu nĩ atĩ kuma hĩndĩ ĩyo Ndung'u ndarĩ akinyĩrĩka rĩngĩ ndarĩ ahota kũmahũrĩra thimũ matingĩhota kũmũkinyĩra ndarĩ aria na family ĩno nĩ yambĩrĩirie kũgĩa na wasiwasi. Thutha nĩrĩo nyina wa Ndung'u acokire kũigua ũhoro atĩ Akenya nĩ mahatĩte mbara-inĩ cia Russia na Ukraine na amwe kũratuĩka matwarĩtwo na njĩra ya kũhenio. Mamu wao akĩambĩrĩria rĩu kũgĩa na wasiwasi tondũ nĩ onire kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ takĩo gĩkorete mwana wake. Nĩrĩo nyina kũratuĩka aigua ndeto ĩno okire gũkũ Nairobi nginya agĩthiĩ ũbarũthi-inĩ wa Russia. Akinya ũbarũthi-inĩ wa Russia nĩ ageririe kũũria ndeto ici na ũbarũthi wa Russia omoigire matiũĩ ũhoro ũcio na makiuga tio mamũhete visa na acoka kuga ndekuma kuo atarĩ na anja kũratuĩka arutũrũrirwo kĩa hinya ũbarũthi-inĩ wa Russia agĩikio nja na akĩrwo kũu ndagacoke. Ndung'u oimire Kenya mweri 8 mweri wa kanana na ndũmĩrĩri ya mũthia kũrĩ family atũmĩte October 1 na sister yake aroiga atĩ Ndung'u amerire mamũhoere atĩ rĩu nĩ atwarwo mbara-inĩ. Hĩndĩ ĩyo atũmĩte kana arĩtie na family ya mũthia erĩte sister yake mũhoere rĩu nĩ ndaneanwo nĩ ndatwarwo mbara-inĩ na kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ akinyĩrĩka kuma hĩndĩ ĩyo nĩ akirire. Ndung'u nĩ kũratuĩka ndarĩ na experience o yothe ya mbara kana ya jeshi ona ndarĩ aingĩra rũhonge-inĩ ta rwa borithi no ririkane ona atarĩ na experience ĩno mbara-inĩ ĩmwe ya mbara iria ndũrũ mũno irathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Mũrata marĩ mathiĩ nake ũyũ Ndung'u marĩ mathiĩ na mũrata ũngĩ mũrata ũyũ nĩ aratarĩria akoiga ona akĩatigirie hanini nĩ angĩakorirwo aingĩra mũtego-inĩ ũyũ no we nĩ acenjirie meciria ndagĩka ya mũthia. Hĩndĩ ĩrĩa onire agency ĩrĩa yameragĩra matwara mawĩra Russia ona agency ĩno ndĩarĩ na wabici atĩ maũndũ maya mothe na mabomu na maratathi maya mothe atĩ wĩra ũyũ wothe warutagĩrwo ngari-inĩ mwanake ũcio akĩona ĩno kambuni ĩrarutĩra wĩra ngari-inĩ no okorwo ti kambuni ya ma. Sister ya Ndung'u nĩ aroiga atĩ nĩ mararĩ na contact yake kũrĩa mwena wa Dubai he mũndũ mararagia nake ũhoro ũyũ na mũndũ ũyũ nĩ aramerĩte atĩ Ndung'u ndonekanĩte atĩ na nĩ kũratuĩka hena ũhoteku mũnene atĩ Ndung'u nĩ kũnyitwo anyitĩtwo nĩ jeshi ya Ukraine. Ũririkane ararũaga agĩteithia bũrũri wa Russia. Contact ĩno yao ya kũrĩa Dubai aramera atĩ no gwĩkwo nĩ anyitĩtwo nĩ jeshi ya Ukraine tondũ andũ amwe mathiĩte mbara-inĩ nĩ mekorete ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ makanyitwo marĩ afungwo a kĩmbara nĩ jeshi ĩno ya Ukraine. Rĩu family ĩno nĩ gũkaĩra kĩraĩra thirikari nĩgetha ĩmateithĩrĩrie kũmenya kana mwana wao kĩrĩoho nĩ nakũ ona hihi kũngĩhotekeka mwana wa gũgĩcoke gũtuĩka atĩ nĩ egũgĩcoka kũrĩ aya nĩ andũ matarakĩrigwo nĩ atĩa gũgũikara gũtithia nĩgetha ngĩũka thiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. President William Ruto nĩ aroneka nĩ ambĩrĩirie kana nĩ acokereire mũtugo wake wa ciĩranĩro nene o hĩndĩ ĩrĩa atarĩ ahingia ciĩranĩro nene iria eranĩire mwaka-inĩ wa 2022. Ũngĩthikĩrĩria president akĩarĩria andũ no wĩcirie nĩ gĩtĩ aretha ndarĩ akĩona ũngĩkorwo wĩ mũgeni bũrũri-inĩ wa Kenya no wĩcirie president arathiĩ kambĩini rĩrĩ rĩa mbere ndũngĩciria nĩ mũndũ wĩikarĩire gĩtĩ tondũ thirikari ndĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩranĩra tu thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka korwo president areranĩra ciĩranĩro njerũ arĩkĩte kũhingia ciĩranĩro cia mbere no sawa no thĩna nĩ atĩ rĩu president ena ciĩranĩro njerũ igũrũ wa ciĩranĩro iria ciarĩ cia tene. Thĩna nĩ atĩ ciĩranĩro cia mbere itihingĩtio no rĩu president igũrũ wa ngari akĩrĩra andũ maũndũ mangĩ merũ. Ciĩranĩro itarĩ hingie na ciĩranĩro ironeka itikahingio gĩkĩ na njĩra nguhĩ nĩ kĩrĩa gĩtagwo kĩheni ma nĩmo maũndũ marĩa metagwo ma maheni. Ũngĩrĩra mũndũ kĩndũ na nĩ ũroneka rĩu nĩ woka na maũndũ mangĩ merũ na marĩa ma mbere ndũrĩ wahingia na ndũroneka ũkĩhota kũmahingia macio nĩmo metagwo ciĩranĩro cia damu. Hĩndĩ ya kambĩini cia mwaka wa 2022 President William Ruto nĩ eranĩire ciĩranĩro nene na thaka mũno ciĩgiĩ ũrĩa gũgĩkorwo agĩaka damu bũrũri-inĩ wa Kenya. President agwetaga damu ici na agacigweta irĩ mũtaranda nĩ agwetaga damu ici agacigweta wega mũno acirũmanĩrĩirie na akoiga ũrĩa damu ici igwakwo nĩgetha andũ mone maĩ ma kũnyua na arĩa angĩ makorwo makĩruta wĩra wa ngirigaca nĩgetha bũrũri wĩhũnie. Nĩ ũkũririkana kaũndũ gaka gagũkorwo atĩ bũrũri wĩna irio cia kũigana gaka nĩ kaũndũ president agwetaga na agakũgeta mũno na agakagweta maingĩ koguo andũ nĩ monaga kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkũhinga tondũ president nĩ agwetaga damu iria ciothe arorete gũkorwo agĩka. Harĩ ciĩranĩro ici president Ruto nĩ oigĩte atĩ damu nene biũ iria ciĩtagwo mega dams oigĩte egwaka igana rĩmwe. Akiuga damu iria nyinyi ti nene na ti nyinyi akiuga icio egwaka damu 1,000. Tũdamu tũngĩ tũnina nini akiuga ici egwaka damu 3,800. Ũguo president William Ruto mwaka-inĩ wa 2022 atoete gĩtĩ kĩa wathani eranĩire demu hakuhĩ 5,000.
president nĩoigĩte atĩ damu cia Aaron na Kimwarel iria ciahanĩirwo mbeca nĩ Uhuru Kenyatta no kũririkana mbeca ici nĩ ciarutĩtwo na mbeca ici igĩcoka ikĩrĩo na igĩthira biũ. President William Ruto nĩoigĩte kwanja damu ici agoka acirutĩtie handũ hamwe oke aciakĩte ciothe no oigĩte ici egũciaka one touch no ririkana ici nĩ damu cia ciringi birioni 63 na akiuga atĩ ona to ũguo ona yo damu ya Itare ya ciringi birioni 38 akiuga damu ĩyo nĩ gwakwo na gũthũkia mũno. President William Ruto hĩndĩ oigĩte ati damu icio dagweta Aaron na Kimwarel na damu ino ya Itare ati thikũ igana rĩmwe itingĩthira wabici-inĩ atakĩte damu ici oigĩte first 100 days damu ici gũkorwo ndacirĩkia kũrĩ March mwaka wa 2023. Andũ nĩ makinyira handũ makĩona nĩ President William Ruto ndarĩ na itherũ na ndarathaka na maũndũ maya. Hĩndĩ ĩyo president nĩ acokire gũcemania na president wa Itare wĩtagwo Sergio Matarera. Ũyũ president wa Itare nĩ gũceracerete bũrũri-inĩ wa Kenya. President William Ruto thutha wa mũcemanio ũcio agĩũka akiuga bas rĩu nĩ hĩndĩ damu cirakwo maũndũ macio nĩ twaria na president wa Itare damu nĩ igũka nĩ igwakwo na nĩ ikũrĩka. Damu itiakirwo na ũhoro ũcio ũgĩkirĩrwo tugikira Januari mwaka muthiru president agĩũka rĩngĩ akiuga Aaron na Kimwarel rĩu nĩ hĩndĩ ndanjania nacio rĩu damu ici nĩ ndacirora na maitho merĩ no ririkana ici nĩ damu cierĩtwo cigwakwo na thikũ igana rĩmwe cia mbere no president ndagĩciakire agĩũka rĩu ningĩ mweri wa Januari mwaka muthiru akiuga rĩu nĩ hĩndĩ ndamũrĩka damu ici. Last year president agĩũka rĩu nĩ hĩndĩ ndoka Aaron na Kimwarel rĩu mwĩtĩkia nĩ ciathira ici nĩ niĩ nacio rĩu ningĩ akinyia hau ndeto igĩkirwo mweri wa gatano mwaka muthiru mwaria wa githirikari wetagwo Isaac Mwaura nake agĩũka akiuga rĩu nĩ hĩndĩ ya Kenya makorwo mena mũnyaka wa gwakĩrwo damu na akĩra Kenya atĩ mambĩrĩrie gũtara Itare damu mamĩtare ta ũndũ mũrĩku tondũ thirikari rĩu nĩ erwo makeni wega rĩu nĩ hĩndĩ thirikari erutanĩria biũ damu ici nĩ igũka irĩkĩte rĩu atĩ Itare gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩũkĩte gĩthirĩte na Mwaura akiuga atĩ ũyũ ũndũ ũroka ũthirĩte faster haha Itare Mwaura nĩoigire atĩ gaka nĩ kaũndũ gegwĩkwo na ihenya na igĩte tũkũrĩkia damu Itare tuthiĩte maũndũ-inĩ mangĩ ona Mwaura nĩ akinyire handũ okete na tũmathabu agĩũka akiuga mathabu nĩ mekĩtwo na nĩ kuoneka damu ĩno nĩ yongerereka thogora na ciringi birioni 5 mbere damu ĩno yarĩtwo gwakwo na ciringi birioni 35 ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka nĩ yongerereka na ciringi birioni 5 gũgĩcoka gũgĩtuĩka rĩu maũndũ macio mataranĩrio damu ĩno ĩkũrĩka na ciringi birioni 40 no akĩra andũ mũtikamakĩona hanini wandikwenda mũthĩnĩke ngoro mũtikagiĩke maũndũ maya nĩ tũrorete mbeca twĩ nacio maũndũ maya nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmbũiya mbeca twĩ nacio haha kwa haha damu nĩ gũteng'eria tũgũteng'eria ihenya rĩtarĩ rĩonekana na hĩndĩ ĩno ũririkane turoka rĩu ningĩ kĩũndũ-inĩ gĩkĩ kĩa waki wa damu nĩ mahinda mathirĩte marĩa merĩtwo damu nĩ igwĩkwo ciĩrĩtwo igwakwo na thikũ igana rĩmwe no Mwaura nĩ agatwĩra damu nĩ twacimũrĩka nĩ kũmoka mũkũmoka nĩ tondũ damu ici cigwakwo na speed mũtarĩ muona inyuĩ ũrĩa mũgwĩka no gũkira mweterere Akenya magĩkiuga no sawa reke tweterere damu igĩakwo na damu itiakirwo gũgĩkirwo rĩngĩ wakirwo nginya mwaka ũyũ mweri muthiru PS wa maĩ wetagwo Julius Kolil na Kiaroka aroiga rĩu nani nĩ ndoka na ndeto njega kũrĩ Akenya damu ĩno tũigĩte mũtare ya Itare rĩu nĩ hĩndĩ ĩkũrĩka tondũ maũndũ marĩa marĩho harĩ na tũmathĩna tũnini rĩu damu ĩno nĩ hĩndĩ ĩkũrĩka rĩu niĩ na damu ĩno nĩ thirikari hamwe na damu ĩno ambie gũtara Itare rĩngĩ atĩ damu ĩno nĩ ĩkũrĩka na ihenya rĩngĩ rĩtarĩ rĩonekana ikaragai hau inyuĩ mũikare hau mwĩrorere mũthako wa damu ĩno na damu ĩno kũratuĩka ndĩakirwo ona ici ciothe ciranĩirwo itirĩ ciakwo maũndũ marakirĩrwo nginya mũthenya wa ira president arathiĩ kũrĩa mwana wa Naikuru akoretwo Naikuru thabarĩ-inĩ ya maendeleo aroka arera andũ aramerire atĩrĩrĩ rĩu damu iria tũigĩte nĩ kwata ihatĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca ona Itare rĩrĩa tũigĩte atĩ no mũtare nĩ rĩkũrĩka rĩ mũtikambe kũrĩtara rĩu nĩ tondũ mbeca gũtirĩ na aracoka arauga kwĩ damu 55 irugamĩte nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca no aracoka arera andũ mũtikamake kenai na mũcanjamũke rĩu ndĩ na mũbango ũngĩ na mũbango ũrĩa ndĩ naguo nĩ ngwambĩrĩria kĩgĩna kĩrĩa kĩretwo kĩa mũbango wa kĩmbeca wa infrastructure mũbango ũretwo National Infrastructure Fund rĩu nĩ nguoya mbeca ndĩciĩkĩre kĩgĩna-inĩ gĩkĩ njoke rĩu njũke ndĩkĩtie damu icio ciothe na to damu ngũka ndĩkĩtie nginya project ingĩ koguo inyuĩ mũtikagĩa na mathangania nĩma nĩ ndoigĩte damu nĩ igwakwo no nĩ maũndũ macio nĩ mambire kũhata no rĩu nĩ ndoka na mũbango ũngĩ ndekĩra mbeca thĩinĩ wa infrastructure fund maũndũ macio ngũka ndĩmarĩkĩtie mweri wa Julai oro mwaka ũyũ minister wa maĩ nĩ aroretie ũhoro wa damu ici akiuga gũtirĩ ona ĩmwe ndĩku president akoiga kau nĩ kaũndũ kanini mũno tareke njũke na kĩgĩna gĩkĩ muone ũrĩa gwaka damu ndĩcirĩkĩtie
no kurigo ndirarigwo mbeca ici irarutwo ko ici kwamba kuoyo ciekirwo thiini wa kigina giki kaitange uyo ciothe ciekirwo thiini wa project ya damu agiko ni mbeca ici ciho ciekirwo thiini wa project ino ya damu imwe kwa imwe no muno uririkane twari twakirwo damu 5,000 na thaa ici gutiri orona imwe ya betie no kone gukirika mubango ucio wakinyanira kuria bururi wa Sudan andu ngirigire ni maratwika ni mangetwo na mangetwo kana mangeiro na makoretwo makengeo kuma ide jagiri citagwo RSF ciegwateire muci witagwo Al-Fasha andu aingi kuratwika ari mathijitwo kuma Oktoba 23 nginyagia 27 na ingire makoretwo magithinjwo na kuonio ugwati ni atumia ciana na andu akuru ni kuratwika ndeto cia kiha muno ati andu maroyo magacokaniririo magathinjwo marutitio na hamwe na atemaya ne maundu maratafanio ni itoi citagwo cia RSF andu ngirigire mathijitwo kahinda-ini ga thikũ ciganona kundu gutukoretwo Al-Fasha ngirikia na ngathĩti ya Daily Nation ndeto no ire ya Samia Suluhu andu milioni 37 kuria Tanzania marorete githurano-ini giki ni kia muthenya wa muthi giki ni githurano kia mbere gia Samia Suluhu ririkana ria mbere gitioire thutha wa gikuo kia President John Magufuli no riu ni aragithie githurano-ini giki kia mbere na ni kuratwika giki na tigo thurano Martha Karua aroiga gutige githurano giki na kireko Tanzania gukwana ni amung'ethaniro kuratwika marigitwo na makahiginyo makarorio hamwe Tanzania adeya magioneka no marehe ucidani hari Samia Suluhu acio thini maikitio ja na magekirwo mihiga kwoguo guku ni ta kiundu gia guka gukirira wathani wa Samia Suluhu andu Tanzania ni makinyete handu makahatiririo muno matiaragia no riu kuratwika ona tiga ateti na andu kawaida ginya hujia wahujia mahujio ucoke woneke no atema thirikari we ni uragothwo kuma mweri wa April ginya mweri wa Oktoba ahujia tatu kanitha wa Catholic ni mageretwo ngero umwaretwo Father Charles Kitima ucio geretwo Father Jordan Kibiki ucio geretwo Father Camila Zinkata amwe Father ayo kuratwika manyitirwo migwate agiona matiria gamonekana borithi ni macokire kurio uhoro wa ahujia uhoro wa Father ya kanitha wa Catholic gukorwo ati ni mageretwo ngero no borithi magicoka kuruta ndomereri makiuga kwanja Father ucio mwene murevi arevi ni morio kuria ngero to revi no agerwo ngero ni arevi ari angi makiurio wa keri makiuga kwanja Father ucio nake ucio ni tuwi niwe wenyite migwate makiurio Father wa gatatu uyo nake wanyititwo migwate akiuga ucio ni ari na mutumia wa kando mundu mari ndugu mutumia ucio ni athiurio kuria muhithite Riu raia atandatu a bururi wa Iran aria manyitirwo magikuruhanio na ndawa cia ciringi bilioni 8.2 ici ni ndawa iria cianyitirwo iria-ini ria Indian Ocean andu ane maregete mutauri wa ruthiomi ruria rwitagwo rwa Baruchi ni mutauri wa ruthiomi rwa Baruchi nginyagia ruthiomi wa githungu na maregete mundu uyu no mamuregete hi kuroneka mamuregete tondu ni wa kihimo gia bururi wa America urikani andu a Iran na andu a bururi wa America matikorwo makimatania wega no kuri kiuma mamuregete no andu aya makimurega matino igoguo maroigire ati mundu ndarahota gutaura maundu maria turaria ona mamwe miario ni ararenga di maramenya ni ararenga nake na matio gutaura githungu no maroigire ni turaigwa mundu uyu miario ria turaria uira witu ria turaheana ni ararenga nigetha tuohwo niguo kuri mwathani ni okete agatonyita guoko ithuĩ tũtirĩ aiki koguo nego githie tuthiĩte haha tũrĩ tiho tũkinyaga ũyũ tiguo mũthia witũ hau ũrĩ hau tiho kinyaga Ngai nĩ okĩte Ngai nĩ egũgũtongoria Ngai nĩ egũgũtwara nĩ egũgũkinyia yes nduge amen mwejerere amen ndwenda gũkinywo nĩ Ngai nĩgwenda gũkinyio ndwenda gũkinya harĩa ũthiaga nĩngwenda ũthie nginya harĩa nginyaga rĩu kare ni kuhigirite ndogo waiga stage ile tariyo ukadaga thia ndina nginya ni ndoiga ni ugutwarwo ni Ngai haria wendaga guthii yes ndagikwira ukiuge amen nigetha uhoro ucio ugikinyanire ndira mahunjio ni muhunjia amemega ri ati kuga ni yo ni uguo dio dio ati jira muhunjia ni hothe kidole ugeya kuna thime hatakiri ndungi mundu amukagira na ibeni kwa Gen Z kwezi maroria tere riu makiaria gikuyu umuria taru ngurie unjurie niwe mwenjerere na ninga kuria atekana riu ne gwitikiria atiru nkuga hau niho 100% utegeya kuria ngurathime atekana
Mwanze jere nyamuno. Ni mwanze jere. Ndatigithe mukiga kwani ni kesho. Ati kwani ni kesho. Leo tũrahĩtũkire ne atene. Na kwani ni kesho ndio igwa tene atene. Ni atene na kesho ti haijafika. Wasi zeni araigeza. Ajira ne atene ruzio ne maruzi rutikinye. Ruzio tiro kinyu. No ya ruzio. Karibu sana geto Gatonye wa Pogwa man. Yes, na ni geto coconut neno ni jaba karau negre mwejerere. Naka kihoka ukuralia thayo. Yes. Ni ndaire. Kuralia mwaki. Ni nyumbĩkĩte wega. Ndacoka no kũmbũria. Kumbĩka nĩ ũndũ ũmwe na kũrana nĩ ũndũ ũngĩ. Ikio ndakuria kana nĩ ũrairie mwaki. Nĩ ndairie mwaki. Mũgĩkũyũ ũregi ũguo tondũ nĩ woimbĩka. No to mwaka ũkĩrare. No ũhore. No ũkĩhore ũtukũ. No ũkĩhore ũtukũ. Ikio ndakuria woimbĩka mwaki ũcio nĩ ũrararire. Yes, nĩ ũrararire. Although nĩ ndĩrakĩona anga nĩ wakanĩte nĩ sawa. Nĩona ndĩ mwakanu. Ndĩkuona ũguo rĩ. Ũkuona njarũmi ĩtarĩ thitu rĩ. Kamenya mũndũ ũcio sawa. Wona kĩhara gĩgĩcaina rĩ. Wona iniũrũ rĩthirinĩte rĩ. Mũndũ ũcio sawa. Mũndũ ũcio ndangĩkũhe na ũru. Nĩ. Yes. Na kwanyu gukiri kwega. Gwitu kuri kwega. No, hani kuinuka ni kurario. No anya ndirathire ngithuaga. Niki. Kiara gya kuguru kimwe niki. Ndika ni uri wa guthwo, ukahana ta wikitie kura. Ekarangi twahakagwo. Wathi waikia kura ni waka karangi. Kioro kiutho gikaira rwara. Riu umondetwo wega ni nyundo kana murango gikairirira. Riu hana ta mundu uthuranite. Riu irukiro githuaga. Irukire githuaga. Andu no meci ni wireaniirie. Guthuati kwega. Guthuati kwega. No niki karaga gaka kanini kwaje niko kagutha. Ni uragutho karaga kanini metha. Ugakoka. Nikakuguruka. Alafu we uria riri. Andu aingi ni makoragwo kahatikitwo. Actually ugira andu aingi kara kau gakoragwo kahatikitwo. Gagacuhirira kau kamwe. Riu ni gakoragwo nginya gekerwo na ha thiini. Alafu karora riu ikoragira mathina riu gakehitha rungu wa giki gakoya giki iguru. Igakomera giki ciothe igathi igakomera kidole gumba. Riu na mundu ekirite tari. No karaguthwo. Ni ati nginya mundu ucio no eguoko iguru ni uria ciara icokaniriire ane taragwitia ciringi 30 na guoko na kuguru kaguthagwo kuhwo koria niki niki mwanjuria. Aya reke guhende tweno tondu ni ndetonjaga mutu wa ngima mwega wa kurio ni family yaku na family yaku iri yothe maigwe ni maria kindu kiega na maigwe maiganeire. Uyu ni mutu witagwo wa Lea Premium.